yathomaga korwano kangä kaumĩte kũrĩa gwĩtagwo kwa Zulu Natal. Yes. Ndiũka nĩ ũĩ kũu kũrĩa gwĩtagwo South Africa. Yes. Yes. Like 2 weeks ago nĩ kwarĩ na ũhiki. Ũrĩa andũ nĩ gatũra kamwe ge kũu rĩu ũrĩa ũngĩgĩtuĩka atĩ we nĩ wakĩona mũirĩtu mwega na mũirĩtu ũcio nĩ mwakĩambia kĩndũ gĩtagwo courtship. Yes. Nĩ wa kũti mũirĩtu na ti wa kũraihu no ũcio nĩ iba hau hakuhĩ hanyu ti mũndũ wĩ kũraihu. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ ũngĩtuĩka wĩ kũrĩa tũgwĩtaga atĩa kũrĩa kwanyu mũkũrwa-inĩ na nĩwona mũirĩtu mwega harĩa nĩ gakĩndũ gathuke mũndũ nĩ kũraihu. Gathuke mũndũ nĩ kũraihu. Koguo tũke ha kĩrĩa tuge mũhĩto. Tũke ha mũhĩto. Tiguo. Wona kairĩtu kega mũno hau. Koguo rĩrĩa ona tigakũraihu koguo na andũ aingĩ no marakamenya ũrĩa ũreka atĩa ũrakũgĩkoi nawe ũrĩa ũramenyeka koguo nĩ mũramenyeka mũkambĩria kĩndũ gĩtagwo courtship. Yes na ĩgathiaga ũgacoka ũkona na mũndũ ũyũ kũringana na ũguo ndĩramuona ti mũru. Ũyũ nĩ mũndũ andũ moiga kĩ mũciĩ anjiarĩre twana nĩ mwĩtage my wife. Exactly. Na twambĩrĩrie family. Yes. Nĩ ũkuona haya na kanda ĩgĩthiĩ ĩkĩra ithe rĩu niĩ kũringana na ũrĩa niĩ rĩu ndaikara rĩ harĩa kĩrĩa kairĩtu kega mũno karetwo nani cia aga mũhĩto na ndĩreciria nĩ ngũkahikia na agacoka akoya mũirĩtu akamũrehe gwĩ ithe wanyita haya na agacoka rĩu ningĩ magagĩthiĩ na kũrĩa ona nĩ manaracĩtie ũrĩa gũkĩracagio na makaracia rĩu gagĩtuĩka no ihinda rĩa kĩ gũgĩikarania magĩthiĩ magĩke arusi. Yes. Ya machurch. Wa kanitha. Yes. Wa kanitha. Na makĩharĩria mageka nginya pre-wedding. Nĩ itũraga. Ndo pre-wedding. Rĩu thikũ ici kaingĩ ikoragwo cikagwo na WhatsApp. Cikagĩrwo group cia WhatsApp. Makebanga na mũthenya wa ingĩ ũgeka atĩa? Ũgakinya. Ũgakĩbanga no ũgĩtuĩka atĩ nĩ wagĩkinya. Magĩcoka rĩu na githĩ tigũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Na andũ othe na githĩ ndũgũkĩona nĩ magĩũka aciari a mũirĩtu na aciari a mwanake family ciao mekanitha-inĩ na gwakinya igongona rĩambĩrĩrie igongona rĩkĩambĩrĩrio wega by the way gũtarĩ mbara na gwĩkinya harĩa andũ mũtekĩrĩtwo mbete mbete itekĩranĩtwo nĩ he kĩũria mũtungatĩri oragia kĩũria gĩkoragwo gĩtirike mũno kĩũria kĩu nĩ wetĩkĩra Man Simon nĩheragwo atĩ kahe mũndũ wĩna kĩgiria gĩkĩ gĩakĩrĩ gĩa mũndũ kana hena mũndũ ũngĩkorwo ena kĩgiria na moingĩ maingĩ atungatĩri aya kũrĩhwo nĩ meragwo matikoria hau ndũngĩrĩha mũndũ acoke athiĩ akorie ciũria cia mũthemba ta ũcio na mũrĩte amũnyitithania mangetheni ũtikagũtuĩka mũndũ ũrĩa angĩrũgama mũndũ na nĩ ũrarĩhwo atĩrĩrĩ safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka ũraiga rwĩmbo rũkinyĩre mũndũ ũretwo Baba Sam kana Saki mwenyewe ũraiga naipenda sana ketũrĩmũ andũ kariũkĩigaga ona ithaga rĩene ndũkerirĩrie ĩthĩ umbe mũkagua wega na nĩ ũkũiganĩra arũme magacokaria magerana icio nĩ mbwa irarĩa igwa. You know man arũme matitaragwo nĩ arũme arĩa angĩ maregaga mũno mũndũ ũrũme iko ciothe onaga econjo mũno na kaingĩ mũndũ uga athomaga na rĩake nĩkĩ rĩu arauga rĩu koguo rĩu tũraona ithaga rĩene ndũkerire ũrakwĩrirĩria ũmbi wa Ngai nĩkĩ atĩ kĩrĩa ũrerirĩria nĩ ũmbi wa Ngai ũrerirĩria nĩ ira tũraragia ũhoro wa ciana. I think it was yesterday tũra mention ũhoro wa ciana wathiĩ gũcera na ciana iria ndũrĩku twaima haha he mũthuri ũrĩa aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ merĩgĩte gũthiĩ gũcera ũrĩa atumia na athuri makĩnyitanaga ta rĩu no twĩcirie ũtwĩte tũrĩa erĩ kana atatũ kana ana ithuĩ tũgagĩciria tũyũke na ciana tondũ gũkĩrĩ na ciana kũrĩa mũragĩthiĩ we agĩthiĩ na ciana ciake rĩu kũrĩa magĩtĩtwo na mũtumia wake na magĩthiĩ magĩkora nginya ona ciana by the way na nĩ njigĩre nginya bouncing castles kwa hivyo ni kucheza na nyina na githĩ matigũkĩingĩra kũrĩa nyũmba wanyita nĩ matonya kũ
nyumba matonya nyumba uyu ungi nake ni muthuri ni agikara haria nja naki na ciana ati na ciana na thuri aria angi nacio ciana cie kuria ngiria guko iragithakira no guko nja ciana cikaraga igiukaga miena yeri nigeguka utuka kurore tondu niwe ithe acoka kaingire nyumba gakarore nyina macoka magithatigo magithaka na ici ingi guko nja riu ri haria thina wokeire ri haria thina wokeire ni ati gwi thimu yagire no anyita kuria nyumba ukiaga ki thimu ikiaga by the way na nwe thimu ici ni iria atumia maregaga imwe gwikira kiria cietagwo ki password cietagwo ici nigethe irire mukaigua toni riu igakorwo nyamu ni yaku vibrate kana hizo ma silent ni yaku vibrate ya vibrataga ndirakaya nyamu no gwika atia no ku vibrate mutumia na githe ndakiria raici ndarona thimo yake na tondu bagiukiria yuka na thimo igo hau ri ciana nicio ciatinda igithaka hau ri ikiumaga ri na githe ti thimo yambiririe gwethwo ina gutikire mundu umite nja wa gate thimo yaga thimo ni yaga bio by the way ethoi gwatuika atiri no anga ikorwo ciana ciekire atia cioire wanyita etho thimo yaga atia yaga thimo ni yaga bio by the way gwatuika tondu ndirakioneka nyumba ri nigo kiumwo nja ikaroka ni gwika atia ni gukioneka mahurite thimu maita mageria ma 50 ni maraigua ni raingira ni maraigua ni raingira no thimu ndireka atia ndiroyo na ndironeka kuri eri reke mamiethe reke methe thimu haya riu ri guyuka na ni gutuka kuratuka ri gwituka thimu ndireka atia ni akiaga na yorira ku o munyumba akiurira nyumba riu makindu ni gukwamba gu suspect kana muiritu ai muiritu ai mundu kira muiritu wake wa wira ai muiritu wazo nani kira andu arataku aria invite ri uragire kurora ungi ya thimu hatiri ukona hatiri kwambagia kurehe down no anga tugiiguru koguo tuiguruke tukirorekana no koni ciana itingioya ciana itingioya thimu kiatia na thimu itingioya thimu wacoka ukorio kana iritu a wira na no ni uganda ndui no mumaririe githungu as anyone seen a phone here na makaiga no until we've not seen one makabiria no ni maragira kurora kwibia kuyuria na gutikiri na CCTV ati ni ugucoke urore hari ukuigite thimu hari ukuigite woire anyita na niko kuhana ta gugutuka uria kuhana ta gugutuka ukambia ukinya ithaa ria thaa imwe ya muno irahurwo na no irarira no iraruruma iraruruma tu riu ri muthuri umwe ri akira cio angi atiriri riu ri katutangika uguo why don't we tondu nturecireria thimu ndigikorwo kundu ithie gutire mundu umite ngeti andu engi niguka mokite thiini wa guku katutangika uguo tondu thimu iyo nirakioneka ta njari no ikorwo nja tondu nyumba kwahurirwo gutire handu iraiguika wanyita tume nja twambirie guthiururuka tukihuraga tuigue kana he mundu kuigua haria reka atia ira vibrate uguo noguo mekire makiambiriria kuhura wanyita kuhura we hura kirai wanyita ukaigua magithiuruka haria itangi-ini makigua nginya ona itangi riraruruma koguo makigua thimu hau wanyita itangi-ini hau ni hweri riu marira moire thimu ri tondu ni makioya thimu na nioneka ri na gikeno ni kiagia thimu rieka atia nioneka ri riu thina wari atiriri kana ka muci ucio ri kambiriirie kurira gakiuria niki gakiuga mmechukua simu yangu ambayo nilikuwa nimeficha kala ka muci ucio kamuci ucio kambirie kurira gekeru miaka ta 4 ati mmechukua simu yangu ambayo nilikuwa nimeficha ulificha wapi? Nilikuwa nimeficha hapo kwa tank na mmechukua. So we see the making. Ule soka wiki atia na mogo suspected ngikire tavera mogo soka mwiki atia
ndo kuherera andu acio muno ungiruti yako nduhe maundu marigithagia kuherera andu. How do you handle the situation now? Ati ti mwana ati aria mokire aca na we ora suspect atiriri ni ciana ici ciokire onacio nicio ora suspect muno makorwo ni moire ugacoka nginya handu tondu mundu no mundu ri ni gukiroka suspect kwambia kwiyuria kana ni wonire nyina wa mburu akiuma na kibeti akorwo nyamu akuire acomoka na wathie mikia ngari-ini mugathie kuhurira nginya thimu hau hakuhi ngari-ini cio urathie ngari-ini ciothe mukehura kuhurira hau macokire guthii itangi-ini na guku thutha makiigua thimu irarire nginya-inagia itangi mwana nake aigua ri no kurira kiriro igirire iguru ati thimu yake iria kuhithite ati ni mwamioya na ni mwana waku. Now how do you handle that? Ndu kwi maundu by the way ona ungikira wiuria kana ni thi ukuhoya yathamie kanwe kumerie kana mwana ono ngimwira atia urutithitie ageni aku tondu ona mugeni nginya ona kene arahoya atiriri kae thimu etangioneka tondu yaga kuoneka one go convince ngoro ya mundu no auge ni sawa thie ina wega thengi muno ni guka no ngoro yake ukumi convince ati tinyo moya thimu yake guti yorira nyumba iyo na kumbe kiyukire yo gacoma seti igiri na kiahura ndore hau mwana ta mwerera muthako kiuma na thimu mugikiraga hau kiehere kiacomoka na thimu na kiathie nayo na kiahitha. Now how do you explain that now? Ndukwi maundu by the maritu na nikio sometimes I would rather come with nyina wa mburu handu hajuke na ciana so no igweke kiundu by the otora turaragia ha muthenya wa ira riu ucio ni waigua ni kuiya na ni mucie kwao ti gucera magutite gucera no araia tu muthenya ra kwina ageni na araia thimu ya mugeni ona ndaraia ya mamu ya nyina kana ya ithe araia ya ageni na kaiya na koya na ngauga kwanja mumechukua na ni kurira ararira riu hindi iyo ati ni muoya thimu yake ria kuhithite na ni yake riu ndwezi ana ciugaga nipatie simu yangu ena ka entitlement keho ira itari kiria thiguo ciana iri nginya mucia kinyete muci uguo by the way ona ndari ngeithire kwamba gugwitia thimu ndari yake ndadi nipatie phone thiru nguona ekwa kuya thimu niki go convince mundu ati ona mundu cio no kone inukire kumwira teiritu aku mamioire ti ageni age magukite nao mamioire na no ne horera gwaku na no reke ngwire atumia ni aria muno tondu menye ni ya mutumia yake yitu atumia ni aria muno iu amona ni ati no iregete gucera gwa kata adiregete ne tikarangite riria rigweta ri ndukanabie na thimu eke kau kiyaga thimu nimekwaria muno ukaigua mutumia na akahurira uria ungi by the way na ni thimu ahurukite hau akamuria waciko kwerwo atia ndire na oru nie ndio hande horereire ona ni no kuhorera na ndire na oru mutikire ho turi o ithuĩ tũtirĩ na kaũru ithe wacikwa arauga atia ona kenda na kaũru korwo aumagara he andũ kũnjĩra maracemania na athuri na haha kũrigwo ndarigwo atĩ Saturday kaĩ nĩkĩ tũtacemanirie kamutetirwo gwa kata kaĩ kwarĩ na kĩithĩ niĩ ndiaiguire tũtietirwo twarĩ na kũu na wa Kĩmani na wa Johni ndeciragia by the way nĩ mũroka no ndingĩagĩtindire ngĩkĩũria kana nĩ mũroka ithuĩ tũtietetwo no ndiakĩmenyire ona kabaguo mũtetirwo nĩkĩ ningĩ kĩũndũ kĩrĩa tũrona ire kũu rĩ haiya kĩrarega mĩario tahe icio kĩrarega mĩario biũ gwathire atĩa ndũĩ nĩ arakĩrera ici nĩ ararera mĩici niĩ tũgũthiĩ kũu na tũkahurũka hau na wa Kĩmani na tũkareherwo irio by the way na akũruga ndakũruga mũno by the way by the way akũruga wega mũno ciana ikare na kũrĩa tũigĩire nginya bouncing castle ta Kĩmani wakwa niĩ ta mũndũ gwĩtwo John wakwa ndaumire bouncing castle-inĩ atindire hau rĩu tũikarĩte hau ithuĩ rĩ o tũkĩaria tũgĩtere tanga na wathuri menja rĩ niĩ ndetha thimũ yakwa nĩgetha hũrĩre mũirĩtu wakwa wa wĩra ndĩmũrie kana nĩ acokire yaga kaĩte kwaga kwaga
tukumietha na nui nie by the way thina wakwa ni mwe ndaremwo ni gwikiraga thimu nyamu ino itagwo kiria voice ya kurira ndienda gutinda ngiruta ndu ringi uthiete kanitha-ini kana mahoya-ini ukariganirwo na ni ndiganagirwo muno riu nyendage karuruma twamihorire yarurumire nuthu ithaa na ni mugucoka mumione yahithetwo ni kihi giake itangi-ini ngwire ugacamba ugacamba ma na ndui athuri ni moheraga athuri ni akumenya rucio ni mwana athuri ni nguo cio ni mwana na ndauma na ohoro ona nginya ni arakirira akauga ni mukuhithite atumia ugu amaiga icio ni ndiramenya itue irarerwo ituike ki andu by the way magituikiria thabari mationekaga ona ndiramenya uria maratuoneire time ngambiriria kwario matuikiria thabari ciana ri ngwiciikira tari ko nie ndatigire by the way ni uganda mutheri mandikite kuma nja nginya thiini mandikite uganda mutheri na no uria muganda muici muganda ru akaingirio hau ndino rutete ciana riu ciaku no ararute ciana ciaku kuiya riu ni ingirio hau ungihandwo atia how do you handle tondu riri maundu mangĩ nĩ maundu makoragwo me maritũ mũno na mbica ici by the way ithiaga ikĩyumĩragia each and every other time mbica ici ithiaga ikĩyumĩragia na ti undu ati ungiuga atiriri ati ni ndira expect no kuhandikio na kuguka ati wambe ukanie ciana ndungi makania kana no ati thimu ukiria mundu akingira ukorwo makanitie tene kumeraga atiriri thimu ya mugeni ndikaga ati ndihutagio na ndukanarĩrĩre kindu kia mugeni maundu macio mothe mugeni okate utinda hau ugemuthie kumuthaki maundu macio agukorwo mwirite no riu aigua riu uyu ona ni aroya igire athi ahithe mugeni alimeruta mugeni ahana gaturu hindi ria kwina buthi ndikoyaga nyamu gakeithana guku rungu riu oete thimu ta imagine na mwana ucio akamenya ati eguthie kumihitha itangi-ini mwana wa miaka 4 around 4 amehithite itangi na we mitugo yo tio yaku ti ya mutumia waku ingiona mutihuta kuhutahutia no kihigia kurekia miaka 4 no ndui tondu riu gitikio na ndugikoragwo ho kimwire ri na ndukimukunyaga ri na ndumwaragiria ri no kwa gikinya nyumba uguo ni rehe thimu niwe okwauraga thimu yaku ri agathaka game nginya thaa thita ri cio tuku ri ungicoka wiki atia ekwa kuoya mugeni niki ni ekuoya na igire nigetha ageni mathie ri ambiri athokage na mahinda me mothe ageni magikura uguo ri nake athie itangi-ini marikia gukura thimu yaga uguo gikwira ati tadi si unaninyimanga phone yako iko na yangu Geire kabariri kabaici nginyaga garume ikiria ageni ciande no handu hangi akuiya ndwiggia ukira nginyaga ciande ni uki guthukira by the nyina atekuona ukihure rwara kunyage ucoke ureke githire karirire na ku na gitigicoka hau ringi onoko ni kia mucio ucio guthie kire nyina atiri uyu anti amekuja huku amenichuna na wire nyina atiriri wire nyina atiri nie ndage nginyanga cia ndeni arangerera guku ndona na mitugo miuru ndumwire umeja kota mahuraga aya no anyita ndumwire umeja kota mahuraga yugake kuthaka rwara kega gitigicoka hau gitigicoka uri andi mbaya karanko keurite iteke anko amenijuna hapa kwa bafu mgongo ainya kaba wai gasikira enda uache tabia baya sawa usikwage na tabia baya gikiga urito ni no ithe muni ni ithe mukuru tondu riu magicerete kwa brother yake ora mukuru gigacera kugigoka kiu kiria giekite kiria giekire ri ni gukua giakuite ndahi amurati gethwo andu athuri manyote gethwo yakuire uguo by the way unaciuka ikamba kuigwo hau ati athuri mehararĩrie na no icio by the way ciaga mundu maiyo tondu kunyita kimwambia ukiuria atiri sasa unaitwa nani? Naitwa Ian. Ian unasoma wapi? Ndio kiu kenge na kiori kebe babagi-ini thiini mutirakiona kebe
Kwa maundu maithe giconoko kingigukorwo nawe omake. Giconoko gigukorwo omake. Ushtuke uriguo mwana waku akinyire hau atia. Akinyire hau atia ati ni akota kuya thimu na akahitha akauma nja nayo agathia akahitha na arikorwo hithe oya ameruta haha amehitha oro haha thutha wa TV ucio atwarire nja. Finest. Tondo's finest. Tutwarithia guo. Turehe nginya riu retwo tiganiwe na ni acoka atware rwimbo mundu gwitwo wina rwimbo horera igara cianyu etagwo muthuri wa Zimmerman ka ti uria murwaru ka ti ucio murwaru wito ati uinite rwimbo ru we very good ndakira ndona tari uinite rwimbo ru coka turehe nginya tiganiwe ngai ngiana hoteka. Yes, I'm telling you eni ona kirugo tugaga tiganiwe ngai urari mwena witu tungiana hoteka thone cingira tuhotire ni tondu thone cingihite ndathomaga korwano kangi kaumite kuria gwitagwo kwa Zulu Natal. Yes, ndika ni oe kou kuria gwitagwo South Africa. Yes, like 2 weeks ago ni kwari no hiki uria andu ni gatura kamwe ge kou riu uria ungigituika ati we ni wakiona muiritu mwega na muiritu ucio ni mwakembia kindu gitagwo courtship. Ni wa court muiritu na ti wa kuraihu no yua no ucio neighbor hau aku anyuti mundu wi kuraihu ni thoria riri ungituika wi kuria tugwitaga ati kuria kwanyu mukurwa-ini na no wana muiritu mwega haria ni gakindu gathuke mundu ni kuraihu go tuke ha kiria tuge muhito nditiguo wana kairetu kega muno hau kwoguo ri ona tiga kuraihu kwoguo na andu aingi no marakamenya utoria ureka atia urakukugikoi nawe uria uramenyeka koguo ni muramenyeka mukambirie kindu gitagwo courtship. Na gathia gwacoka na mundu kuringana uguo ndiramuona ti muru u ni mundu ingi andu muiga ki mucie ajiarire twana na tuitage my wife exactly na tuambiririe family ndio kuona haya na kadegethie ikira ithe riu nie kuringana na uria nie riu ndaikara ri haria kiria kairitu kega muno karetwo nani cia ana muhito na ndeciria ni gukahikia na agacoka kwa muiritu akamurehe guithe wanyita haya na agacoka riu ninge magaithie na kuria ona ni mananacitie ora ukiracagio na makaracia tugatuika no ihinda riake ugiikarania magithie magike arusi ni ya matatu ni wa kanitha wa kanitha na makihariria mageka nginya pre wedding ni ituraga ndo pre wedding riu thiko citikaingi ikoragwo cikagwo na WhatsApp cikagirwo group iri cia WhatsApp makebanga muthenya wa ingĩ ugeka atia ugakibanga no gatuika ati ni wagikinya magicoka riu mwana githi tigugithie kanitha-ini na andu othe na githi ndugukiona ni magiuka aciari a muiritu na aciari a mwanake family ciao mekanitha-ini na gwakinya igongona riambiririe ri igongona rikiambiririo wega by the way gutari mbara na gwikinya haria andu mutekiritwo mbete ri mbete itekiranitwo ni he kiuria mutungatiri oragia kiuria gikoragwo gitirike muno kiuria kiu ni wetikira Man Simon nera gwa tekahe mundu wina kigiria giki gia kiri gia mundu kana hena mundu gikorwo na kigiria ni na moike maingi atungatiri akurihwo ni meragwo matikoria hau ndungireha mundu acokethia koria ciuria cia muthemba ta ucio na murete amujitithania mangendeni utikago tukae mundu ri angirugama mundu na urarigwo atiri
kamũcara gakũrĩ korĩra kamũthenya ũcio kĩũria maritiriki tondũ no ũkorwo wĩna gakaciba kana kaciba ũtararirikana kana akorwo caitani akuoheirio mũrango-inĩ caitani atũragarithanagia nawe na ndũraririkana tondũ kĩrĩa ndanaigua hingo maita maingĩ ũhiki ũkĩbangwo rĩ gacambu komĩtĩ nĩ mũigua korwo cia security rĩ icio nĩ ikoragwo tondũ wa kĩrĩa no rĩu rĩ wangendani kĩũria kĩu nĩ kĩeheragio ũkeheria ũrakĩrĩha mũndũ arathiĩ kũria ciũria cia mũthemba ũcio nĩkĩ na no koe andũ ahĩtũkĩire ũtekũmenya ona kana mwena wa Medemu ona Medemu angĩkorwo na to issues akohe mũndũ mokĩte magaikarania magapromisa na maũndũ nake nĩ ehereire kũu no menya rĩu hau aima hau rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mbete nĩwanyita kĩndũ gĩtagwo mbete tondũ hatikoragwo ũndũ kĩũria kĩu gĩtuĩka atĩ nĩ gwakirwo na aya makanitha nyonaga by the way tondũ nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ ũhiki handũ na ngĩigua kĩũria kĩu kĩũrio gĩtiabũrĩcirwo wega ũrĩa atĩ gĩ straight na yarĩ yota statement tondũ mũtungatĩrĩ nĩ njũĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria andũ aya ndĩmanyitithanie na gũgĩkorwo gũkĩrĩ ũkĩaria no angĩhoka gũtirĩ koguo no tũthiĩ ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ mbeta nĩ ciũke igoka na drone igoka na drone atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie thikĩrĩrie nĩreke kũhe ũhoro kũrĩa rĩu kĩanda rĩ ngurumo ĩrĩa ĩtagwo South Africa kwa Zulu Natal rĩ nĩ kũrakinyire ihinda rĩu rĩa gũkĩũria atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe kana andũ mangĩgiria andũ aya Steve na Carol manyitithanio kũrakirwo kũu nĩ maheanaga time tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ rĩu kuma hau rĩ you hold your peace atikoragwo ũndũ angĩkorwo ndũkwaria thaa icio forever hold your peace wanyita kũrakirwo haya mũtungatĩri agĩthiĩ kuga atĩ anga kĩanga ũtũrĩa ũkirĩte rĩ maiguaga mũgambo nĩ kũrĩ mũndũrũme mũndũrũme waria ũkĩrorwo rĩ nũ waria rĩ ithe wa mwanake ararũgama ena thuti yake ohiki ya tondũ angiuma kĩrĩa kũu aima hau nĩwe ũkũrũgamĩte na ũrĩa hau na mũriũ harĩa no nĩ agĩcokire ikara thĩ nĩwe warũgama arauga niĩ rĩ ti kũgiria ndĩragiria mũno no ndirona arĩ wega ndirona arĩ wega andũ ameke atĩa manyitithanio na ithe ndwake mĩarugu atuĩka ũguo rĩu macokagio sacrist makamba gũcokio ndũgĩka atĩ ndũhecimaga mũtamako kuku wengi maracokio na hau anyita na athuri a kanitha mwanake nĩ ũraumire mbere akĩrĩraga ũkũhikanagia rĩu kũrĩa macana harĩa macokio araumire akĩrĩraga akiuga gambu na nĩ andũ a South Africa ũrĩa mauga gambu macoku gambu arauga gambu ũguo mgĩtagwo gĩcoca yone aigua gambura na kĩnjamũ kĩu kĩao kĩa nako tondũ racokire kũmenya kĩrahikirie nyina mũtumia ũyũ wake na ithe nĩ harĩ airĩtu gaka nĩ tũirĩtu tũrĩa twaganu matũire na ithe tondũ makĩrĩ gĩcagi matingĩrĩ kũraihu gwĩgĩthirimo matũra na ithe ithe mũrekia rĩ oya mũriũ ĩno thĩ nĩ ĩrathiũrũrũka na ihenya mũno andũ matirakorwo maiga gĩkombe gĩa cai thĩ aca ũkiuga nĩ ũkunde merĩ matatũ rĩ ĩgakorwo yaima North Pole ĩgathiĩ South Pole ũkarigwo gwathiĩ atĩa wathiĩ ũgakwĩra kĩnene mũno kũndũ kũu rĩu ateithio rio rĩ oria korio rĩu rĩ ũhoro ũyũ waregire kuga tene nĩkĩ araiga we rĩ ona thaa icio na ndarĩ na problem no ngoro yake nĩ yahũtha rĩu
murigo ria arakuite ri araigua atari wa injini ati ni weka atia no ahutha na ati riu ena we na guarantee ati ni agathie kwa Ngai tondu ni aherete nginya mehia make aherete nginya mehia make nake nä aretereire mathiä må no nä kå rä o karä ona kå u thä inä nginya åkona å karigwo kuga atä a å kona må rå gå å rä a marakenanä mena kairä tu kau manyitanä kairä tu kau kamenya atä rä rä nä må kora ndararia ndarauga ko gatingiumbå ra gatangä kiumbå ra kauga niä mbaithe ndatå ire na thoguo na tondå nä andå aitå ra å gä gå tå ra na må ingi gå kå bypass njenderia coke muone na nä marakå na ihenya makagimara marä a nini kä mwä rä akorwo kä mwä rä nä aroneke må nene rä u macoke macemania na niä rä twatiganire ni gå cemania na må rå guo wona wareherwo rä å ngire uge atä å na githä ti tabitha wa må ndå ekaga atä agakinya nä a na nä rona å rä a må rå guo nginya akånja moko cati nä kuona njamba reheire kairä tu gathaka sawa no rä a mendanä te marathiä manyitanä te moko na rä u kairä tu gake na mä aka rä u nä hä ndä kena mä aka 26 we mwacemanä tie nako ge 20 å gatwarä te nginya ananyukie å kå rä o nä kä å ndå kä u ugä ra kanitha-inä tondå kwa Ngai kwä roho cera atä rä rä atä må ria atä kahe må ndå å ngä rå gamia he må ndå wä na kaå ndå kana kä ndå kä ngä tå ma andå aya matikanyitithanio å katheri ndä na ciothe å ndå kä ndå kaå ndå na ciothe na ciothe oingä hau moingä andå kana njugä re haha ndå iragwo ndå kaugä re hau ndå iragwo ndå kauge ndå kaugä re hau ndiä ndakorwo na å cio wa gå korwo atä å rä a kå rehaga mbara rä å rä a kå rehaga mbara rä nä kå rä a gå gä korwo hihi nä må thuri å tigä te må tumia no anyita na nä kå hikania arahikania atumia matihotaga gweterera marumanagä ra kä gongona-inä nä wa ciana ciake igä rä atå hikä tå rä ithuä atå rate haithä te kobaukira tå ingä rei na hau thä inä hau haingä ragwo ni gwatonya hau gå koria må irä tu nanga we ti tabitha nä guo njä tagwo nä kamwakis niä rä rä a twacemanirie na Jospat niä maå ndå mana kå u thutha marä a mothe nä twerä kanä ire gå tiä må ndå tarä past yake na koguo niä tå kä nyitana na tå kä endana tå kä rana twambä rä ria harä a twacemanä ria mwä rire mbeca ciakwa iria å rä te nä kä å rauga twaugire maå ndå macio mana hau mbere mothe ndå nyendete Jothi bati nä å yå renda gå tua må kaguo nä tå rarä te nake nyahururu thikå ithatå nyå kwa karakara koya hipona nä aiguaga heho nyitira mä akä rä ra kå rä a South Africa nä gå kårathire nä å gå kira nä å gå kira nä å kå remwo thamiri yaku yahota gå kå rä a nginya wonae we mwenyewe ugembu å gacoka kona må rå guo å rä a we å mwendete ta imagine wacoka wamenya kairä tu gaka maå ndå marä a å koä namo ukamenya kamå kora rahikia hakiri ciaku irakwä ra atä rä rä hä ndä ä no yothe marathiä na mbere na mä bango ä no rä å raiga å rä a wä strong wakinya kä gongona-inä rä å kahenjeka å kambia kå rä ra na kä gi andå makarigwo nä kä ngä akå rä ria waririkana må thako å rä a wä haha rä nawe ndå tigä tie matukå maingä å kue rä å gå tigä ra må rå guo kamå kora kona ndå ngä korwo wä pati ya kä rä a ũtunyani wa må themba ta å cio you cannot be part conniving very conniving young lady hau atika barä a makenanagia na mä aka
ara maenanagia na mĩaka handũ akorwo atĩ wakĩhikio nĩ mũriũ nĩ tũragĩtũire wahikio mũndũ wakwa tũratũire nawe ona nĩ hakorwo na thĩna by the way tarĩ tũtuĩke atĩ tũrũraga tũtindaga gũkũ na inyuĩ tũrũraga na inyuĩ na mũhiki ũrĩa ndĩrenda kũhikia akoretwo wanyu kahinda na mũtingĩaria aca mũndũ ndũĩ wekira ũkauga nĩ wona ihiga mũcemanagia ũguo mũgacemania mũkaiga na tũkunde cheers kaigua mũndũ akũria ĩno warĩkirie nako niĩ tũtiakoretwo twarĩkania rĩu rĩ niĩ ndonire ũhoro ũrimũ ũcio niĩ ndikũhota kũringia niĩ tigana nako niĩ akwenda kuma he Paũlũ konie Paũlũ akĩhũra ngita kũrĩa gwa Kameme akagakĩgwa nake mũno arĩ mũramenya acoka kwa nĩwe mũndũ ũrĩa ũrenda mũtumia rĩu Jay oka ageciria nĩ mũndũ mwega mũno ona tondũ mũrĩ andũ oru mũthiaga nginya ũhiki ũcio tamaka andũ oru biũ no rĩu kũrĩa South Africa mũndũ ũcio nĩ arĩ mũndũ gũkirĩrĩria koya guoko igũrũ na nĩ mũthuri akaiga ũyũ rĩ ndirarega na niona nĩ ngirĩte na ũhoro ũcio nĩ ndĩrakirĩte naguo na ngaigua ta ndĩ na hinya wa kũhotana naguo ti ũru no ndonanie gũtiagĩrĩire no mũtungatĩri kũringana na ũrĩa wahunjia na ndaigua kiugo kĩu kĩahunjia mũno kĩahutia mũno na ndona ti wega ngue na mehia wacha nijitambulishe aseme nĩ kaba kwaria ũma nĩgetha ũndũ ũcio no tũraga wĩ mũrigo ngoro-inĩ yakwa ũnyume gakarĩra akambia kwĩgiria na neti ũrakarĩrĩte nawe ũraiga mũrigo nĩ wa njaũka niĩ rĩ rĩu kũngĩ itua nĩ rĩaku Josephat itua nĩ rĩaku agokĩra akauma atuĩkanĩirie kanitha gatagatĩ akiugaga abuatĩtwo nĩ kĩrĩa metagwo kĩ arũgamĩrĩri mamumĩte thutha ũrĩa uma bestman etagwo bestman amumĩte thutha akĩgeragia kũmũkiria athiĩ ahĩtũkĩte ngari ĩrĩa kũmũkuĩte akoya nduthi agatonya kĩrabu kĩrĩa kĩa ngui akaiga igĩrĩrwo wekerea John Walker hapa na nini ingine mko nayo hapa wata Kirubesi weka hapa nini ingine mko nayo na Viceroy hata condoms weka pinki kwanza gotukane ciothe akue akujua ciothe akue na no nake muthenya nĩ arakira akaririkana kairĩtu gaka mathiĩ Nyahururu kanyuire ũtukũ mũgima we agĩkoma nginya gĩtĩ-inĩ tondũ gatirĩagwo nĩ njohi ibathi mũtumia ũrenda kũhikia rĩ atũmire twende kũhithania na nyũkwa thiĩte Nyahururu ndiaumire kuo thikũ igĩrĩ ndathiaga njoke akaririkana ndangĩtĩkĩra mũriũ aingĩre mũtego-inĩ ũcio nĩ kaba mũmũmene nĩ arũgamithirie ũhiki wa mũriũ akirĩte ki ũndũ icio icokaga kũheanwo na kĩrĩa hingo nginya nĩ mũracĩrie icokaga kũheanwo rĩu na rĩheanagwo na mĩhehu broti-inĩ hwaĩ-inĩ ũratuĩka atĩrĩ ithe nĩwe wakinyĩte mbere athikagĩria rwĩmbo rwa Bishop JJ kinyaga mbere ithe agĩkinya mbere athuri nao nĩ magire mĩtugo tago Ben Githae no ũraria ũhoro wa kĩidea kĩega kĩidea kĩngĩtũma your life change completely. Yes na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũthuri nĩ wega nĩ handũ ona ngũroraga by the way he handũ he bata mũno makĩria kĩidea gĩkĩ gĩcenjie mũtũrĩre no hatirĩ handũ Ben araiga ũhoro wa gũtonga ũngĩthikĩria rwĩmbo rũu rwake rĩ araria ũhoro wa gũtuĩka rich araria ũhoro wa idea ĩngĩtũma mũtũrĩre wake ũgacĩre na wagĩrĩre na mũtũrĩre kũgacĩra na kwagĩrĩra rĩ ĩtikuga atĩ boy you have to be rich no kũrĩ andũ maikaraga maica mega mũno makĩria na andũ acio matikoragwo atĩ mena tũnyamũ mũtũrĩre wa kũiganĩra exactly mũndũ wakorwo nĩ contented ndarĩ na maũndũ macio maingĩ ngwendaga gũkũrorera rĩrĩ
Maandiko makoo thiini wa ibuku ria riri ibuku ria Luka. Yes. There is ngerekano yaheanĩtwo nĩ Kristo na akauga atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga wehumbaga nguo cia goro na watũraga mĩikarĩre ya goro mũno o mũthenya. Nene ndĩrenda ũnyite maũndũ macio tondũ tũngĩenda kũmenya na kanyamũ twambagia kũmenya na nguo. Tũmenyaga na nguo. Ehumbaga nguo cia goro. Wambia gwĩkĩra cati cia mahũa-rĩ, tũmenyaga kwĩna ũndũ ũracenjia na magoti makara. Ndĩraigua mũndũ ũyũ. Designer. Ĩni wehumbaga nguo cia goro na watũraga mĩikarĩre ya goro mũno o mũthenya every day. Aikaraga mĩtũrĩre ĩtagwo flamboyant, extravagant, na kĩndũ kuona. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũthĩni wetagwo Lazaro waiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ warehagwo mũromo-inĩ wa gĩtonga kĩu. Naguo Lazaro qualifications ciake gatuĩka atĩrĩrĩ arĩ mũthĩni mũno waiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ na nĩ kũrehwo arehagwo. Nwanyita. So the guy used to be ferried. Agatwarwo harĩa mũrango-inĩ wa gwa gĩtonga na mwĩhoko wa kũrĩa irio iria ingĩagũire thĩ gĩtonga kĩu gĩkĩrĩa. Nwanyita. He was a very hopeful man. Nwanyita. Ona ngui nacio rĩ tondũ ũyũ ena mũhoko wa kũrĩa kĩrĩa gĩgũtigara rĩ rũitĩki rũrĩa rũngĩagũire rĩ nacio ngui nĩciakenaga mũno tondũ ciona Lazaro nĩciokaga mũico na ironda. Koguo I hopeful nacio ngui ciakwa ciĩ hopeful. Nĩwanyita. Na watuĩka na rĩrĩ mũthĩni ũcio agĩkua na akua rĩ agĩkuo nĩ araika agĩtwarwo agaikaranagie na Aburahamu na Ibrahimu iruga-inĩ rĩa igũrũ. Lazaro nĩ akua. Ayo nĩ araika atwarwo kwa Ibrahimu magaikaranagia nake. We orona tarĩ atĩa wega. Mũthuri akarekecikara wega gũkũ thĩ. Reke twarie cici. We orona tarĩ atĩa wega. Thikĩrĩria atĩ Lazaro rĩ arĩ mũthĩni mũno ũũ atĩ nwanyita na arĩ na ironda mwĩrĩ ũũ atĩ nĩ kũrehwo arehagwo mũromo-inĩ gwa gĩtonga nĩgetha gĩtonga gĩkĩrĩa rĩ Lazaro arorekana nĩ ekũrĩa kĩ rũitĩki. Atĩrĩrĩ rĩu gĩcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ no rĩrĩa Lazaro acokirie agĩkua rĩ nwanyita ndĩrenda gũtwarithia handũ nĩgetha ngũkwaribaithie. Rĩrĩa Lazaro acokirie agĩkua rĩ nwanyita Lazaro arĩkia gũkua rĩ araika nĩo mamuoire makĩmũtwara igũrũ kwa Ibrahimu iruga-inĩ. Wambia ũnyite nĩ iruga Lazaro kwara-inĩ atwarwo iruga-inĩ. Nwanyita. The major question is here. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kwĩyũria haha nĩgetha mũndũ atige kwĩhũrithanagia mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ kuona atonaga Lazaro. Nĩ amuonaga aregete kũmũhakia endia kĩaga nĩ handũ heterere athĩnĩke ũguo athĩnĩke akue akua rĩu nĩho oerwo atigũtwarwo kwa Ibrahimu aikara iruga-inĩ na hingo ĩrĩa ararĩa rũitĩki. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega rĩrĩ gũtuĩkaga contented tondũ sometimes ona ndũmenyaga wĩra ũrĩa Ngai arenda kũruta nawe tondũ wĩ kĩũmbe gĩake. Nwanyita kũrĩ andũ mageragia maũndũ maingĩ mũno. They try so many things. Nwanyita tondũ Lazaro rĩ no menye atĩrĩrĩ haha hena gĩtonga na nĩkĩareherwo Lazaro. Nwanyita no gĩtonga gĩkĩ gĩtirĩ ũndũ mũnene kĩreka. Aca ona kĩrarekereria ngui ciake icũneke ironda cia Lazaro. Nwanyita na on top of that Lazaro we ona ndarĩ kĩndũ aheagwo nĩ kĩrĩa kĩngĩagũire thĩ ageka atĩa akoya akarĩa. Nĩ ta wĩyũria atĩrĩrĩ how Ngai angĩreka Ngai arareka we wĩkore in such a situation atĩ rĩu we haha hena gĩtonga nĩ ona kĩna gĩa kũrĩa no we ũthĩnĩte na wĩna mĩrimũ no nĩ watwarwo hau no getĩkĩrĩka gũkorwo rĩu hau. Nwanyita ũgetĩkĩrĩka gũkorwo hau no hena gĩtonga no hatirĩ handũ heragwo atĩrĩrĩ atĩ na gĩtonga kĩu nĩgĩekagĩrĩra Lazaro gathubu kana gĩkamwĩkĩrĩra tũirio kana ngima hatirĩ. Nake Ngai arĩ igũrũ rĩ ũyũ nĩ Beni araiga atĩrĩ we Mwathani urugucania meciria makwa thĩtiguo urugucania ngĩ meciria makwa ũrute kĩ idea kĩega ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene ma idea aregete kũhe Lazaro nĩkĩ
Kala Lazaro kujenda hoya ma idea mega azadi hoya kana ari mundu mwega tondu angikorwo arikia gukua kwanza ni araika mamuoire makimutwara kwa Ibrahim iruga-ini ri koguo ari mundu mwega na hata kwira atiriri no ukorwo wi mundu mwega na Ngai areka uikare urio thina-ini na uikare na ironda ciaku no conagwo Ngai etereire ugathie githuri-ini kia Ibrahim nigetha ikarage wegocithagia no poithira kwena gukuhe kwira atiriri ono ti maundu maria mothe tuhoyaga mangihinga tondu kuga ati ona Lazaro ndahoyaga hone alikuwa naomba no ni hakinyire handu thutha ukihoya hone ri na ithe kuria athondekagirwo no no mundu ari muthini qualification yake mwe ni ati ari muthini no anyita no Ngai ni etereire no tutaraigua haha ati na riri muthini ucio ni akuire uguo niguo Biblia iraiga ati na riri muthini ucio ni akuire agikuo ni araika meaning by the way ni kuri andu na matagithia gokiri-ini ni kuri andu makoragwo mariaga by the way aku oyagwo ni araika atwaritwo iruga-ini matietagirira karumbeta we no turagukucuhagirira marori na ni wakuire ukiingiraga mbathi cia metro cia electric ucio kawe mukaku mbathi ya electric tondu egwe ni raumire nyingire kuo ndore atikanira nyua kindu ndarire karumbeta uthie guikara hau dashboard-ini na gutire mundu urakuona gotaraigua mandiko maria mangi mothe maigaga ati tweterere karumbeta no ni waigua uyu Biblia iraigaga atiri agikuo ni araika akua agitwarwo agaikarania na Ibrahimu iruga-ini ria iguru iguru gwe kukinyithia na mbere au tamo no gukode na kule it's not very bad ai kodu kare gukode the point yora tiguikara wega point ni atiriri no korwo ni urahoya Ngai no anyita na ni wikaga kuringana uri endaga na ni wikaga kuringana na wendo wa Ngai no anyita no hau uriri Ngai ndarakuruta hau ararega gukuruta niki ringi ni agaga gukuruta nigetha we utuike wa ngerekano utuike wa guthomagwo ni ari angi na maheagwo horo nawe kotaraigua rugano rure rwarika na ihenya rukarika wega atiriri ati mundu arikia gukua ri mundu arikia gukua oirwo ni araika na agitwarwo he Ibrahimu koguo automatically we no gukumenya ati Ibrahimu ndeterire karumbeta gakahuhwo ti ari eku etereire andu ariega na iko ni guega ati thoguo ni Ibrahimu ri koguo no gukumenya thoguo kuria ari wambie gu strive ugakora ki ugakora thoguo na ku thi ndukuona riu tacoka riu ukione atiriri uyu ni Lazaro no anyita thutha maundu maya mothe ri tondu kwa Ngai ri kwa Ngai katari uti kana Ngai ri ndeciragia ta mundu no anyita na ndekaga maundu ta mundu the reason why ararehe mundu uyu haha he gitonga giki na gigetikirika urenda kunjira ni micii igana gutwara gwa itonga yani gutwara gwa thini mena ironda ona ngeti no iguru uigua gete hena ona we no ureke thwaru guiria cia nguna na ni mugori no ureke cu na mundu kironda na ni mugo ati taithikire hau ati tondu ni muthenya ati aikare hau ona ikurerwo ngeti aingire hau ati eterere kiria kiri barabara no ha barabara no hana niguo jamu ona mundu na kahuru cio guo kambatia gicicio ri ukaiga ati aga no amuhete angari ri edu ajire to pata gicicio muthuri Rajini rokinya wayakirie tondu kile gitu because you don't know the reason giving examples giving examples urara u ni mundu witagwo Lazaro manyita koguo ri no weterere ta rwimbo rwa Beni ri rwa Beni githae ri ruriga wega atiriri ati ni kuri undu we amenyete itoka ijendaga ki gukombo manyita koguo akira mwathani atiriri we Ngai heke idea ke Ngai nduike ni wa riri handu handitwarage ri nie ngetwo nigetha makaigua ndina idea ni maramenya ndina idea no kira itari ni mbeca riu haha ri ugithoma ibuku riri ugithoma ibuku riri ria turathoma ria Luka ri 16 ri ni uraigua atiriri ati Lazaro ri nwanyita na riri ni kwari mundu ungi wari muthini wetagwo Lazaro waiyuritwo ni ironda mwiri warehagwo muromo-ini wa gitonga koguo na tikwirehe ngerehire ni kurehwo arehagwo koguo ri no witie mwathani umwitie maidia macio mega nigetha witagwo na wethagwo no iguru rikaga we tugwetereire wakua kumagia hau gikeno giaku ni kumagia hau we wakua uriri ukaria thina ukarigagwo niki nginya nyimbo ira iwa andu makina guku makaugaga
mwathani utekereirie thina nginya thu ciakwa ni ciambiririe kuria kayo takoragwo ku yes no ngai akageithia utirenda kumenya asa we thie na mbere we endelea tu hivyo haya Dabani dadaga jakuwa ke moikarara Yodo wa maedia mega Eni Maedia mayoirondo hako wangai na no korwo maedia macio ona hoya mage ona wera ngai rugucukanie ri thiini wa meciria maku ri ukaga ndekugucaria no ukue woyo ni araika na nguona tari guo wega we gua woyo ni araika uthie iruga-ini ria iguru handu ha guikara guku thi wega ugacoka guthie atathikiriria gitonga thutha wa uguo gitonga nakio thutha na riri mutheni ucio ni akuire agikuo ni araika agitwarwo agaikaranagia na Ibrahimu iruga-ini ria iguru ona kio gitonga ni giakuire gigithikwo ame athira andu turaigua horo wa guthikwo kwa Lazaro yes na na ndo tondu gukiria aria mamuriaga muromo-ini aria ni makazi na wife yes mamuriaga na matinale kwa mamuthike akwa ni kuoyo ni araika na riri riria kiari kwa aria akuo no igwa ruge gigathie kuri aria akuo ndo guthikwo giathikwo gigathie kuri aria akuo na riri riria kiari kwa aria akuo akuria kiari na ruo ruingi nikia inamukire gikiona Ibrahimu ekoraya ari hamwe na Lazaro ta imagine rĩngĩ hau tondũ nĩrĩgua ta ngĩcenjia mũrũgamo taigua atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũroka haku mũromo-inĩ ngui ciaku igathiaga kũmũcũna gagaruka basi kaigua gũthomerwo Matiang'i kaigua gũthomerwo Matiang'i gaka erwo marĩa aragerera rigĩrĩria tiwe wa mbere na rĩrĩ riria kiari kwa aria akuo kuria kiari na ruo ruingi no igua waikoroka kwaku giikoroka gwaku immediately ni ruo pain automatically nikaina mukire gikiona Ibrahimu ekoraya ari hamwe na Lazaro nakio gigita Ibrahimu gikimwira atiri baba Abrahamu njiguira tha waigua utume Lazaro atobokie muthia wa kiara giake mai-ini oke andatirie rurimi rwakwa ruhorahore ni undu ndina ruo ruingi guku mwaki-ini uyu no igua kiari kuria makuite thikiriria no igua kireta Ibrahimu riu tondu ni kireta Ibrahimu ri kiramwira atiriri riu uyu waturaga hau ri Lazaro imwitikiria tobokie kara tumai-ini kara ata hena gikombe asa ona tiarike nioke kimuhihe nguo asa kara oke andatirie rurimi na tikiara giothe kiretia muthia wa kara ugithikiriria no Ibrahimu agicokeria gitonga kiu atiri muriu ririkana riria urari muoyo urakoragwo na maundu mothe mega nake Lazaro arakoragwo na maundu mothe moru no riu ari gikeno-ini nawe wi ruo-ini ucio ni Ibrahimu riu uragucokeria riu kata na niwe baba itu na niwe baba wanyu riu ni thoguo riu uragucokeria ndirona mundu gitonga giki giikarire karirikana atiriri kamucere kiarume gakiruma gicigo kinene kamucere gagĩitĩkĩrĩra na gũkũ ũguo Lazaro akahanyũkĩra kũrota Lazaro ateng'agĩrĩra kau nikio kĩraririkana ndangĩririkana kamucere ndarũmaga gagĩitĩka akĩoya atobokie kara oke andatĩrie rũrĩmĩ ona Ibrahimu nĩwe kũmũcokeria mwĩre atĩrĩrĩ hamwe na ũguo rĩ gatagati-inĩ gaitũ nawe he mũkuru mũriku ũguo atĩ ũguo andũ arĩa mangĩenda kuma gũkũ moke kũu kana moime kũu moke gũkũ matingĩhota kũringa ikareta kwenda kwa Ngai no ikareta kwenda kwa Ngai na maidia marega gũka still we ikareta kwenda kwa Ngai we ona arĩa marakua thĩno marĩa mena thĩna mũingĩ mũno mena thĩna mũingĩ mũno ona magĩcũnagwo ironda ciao nĩ ngui na makaigwo harĩa gĩtonga nja na makaga gĩa kũrĩa nĩ atĩ nĩ maracoka magakua na mũndũ handũ ha gũthiĩ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ arĩa akuo marĩ akoyo nĩ araika na nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa akoretwo nayo direct agatwarwo iruga-inĩ ko iruga-inĩ ũreciria iruga rĩu ũkĩraigua nĩ iruga rĩngĩkorwo rĩhana atĩa mũthuri wena
kujira irio cino ciana ta iria cia gitonga we Asa. Eh. Asa. Wana kuge Cia kwa Ngai. ai ko barabara ni cia dhahabu ri barabara cia dhahabu ri Yes. Kundu kuguti kuruta wira. ucoke ukija irio ni ciake wenda kujira irio ici hana nja na indo icio othe ni ciake koguo gutire kindu kingi twika ni gucagura ni we othi urore kiria urenda no baithe irugagwo no koko yaraika oya undu ngikora uria na kiria Mikaeli na muiko ni ohetaga kiria kanyamu ka apron ga chef na gakobia ga chef bai korwo barabara ni cia dhahabu metha no kou nakuo ndui no maundu makwirwo ni kugie uguthire horo wa kuruga ndi horo wa kuruga ona no acio ni haria tukubanga koguo na kana tuge atiriri ona weririria gia kuria ukaiga ni ndaria kauna eho akona nikio waria kiu kwiririria kiria weririria tondu indo ciothe ni ciake ri gikoneka hau ugagigoka akoke hau uri onakia barabara ndu ona atiriri ni mundu no heire no ni atakona ukiria mwe wa tene ni undu wa kiria wa mathina maria aragerera na hau hatire handu yugaga ati Lazaro ati ni athia kanitha wa kiria wa pepa ateroka kanitha-ini o muthenya teroka wa gitonga kuria gikiria na ni gikiria na ni warehagwo to ndatwaragwo kanitha-ini tutigithie menyora muyaine na Ngai waku njua menya mnajua na Ngai wako ati uthiaga kanitha ngeri kwanga we wa kanitha uriku ati akaguce no yana gwatiriri marigiririo mohoro ni atiriri Ngai nowe uyu muturire waku no nawe no waguo kumenya nawe ukiwi taru ukiwi kuria oraire ni atia to Ngai tu onawe ona ngikumenyaga ukimenya ni ukumenya ukamenya we waku we waku urakimenya urakimenya ai atiriri ni kiurauga onawe ukiwi taru ukiwi ni andu igana ugonyete uhenetie igana na igana utumire mbia na ndukwaguo gutuma na igana urumire na emoji akimenya nafsi yako waijua nakwambia ni tutuirio ni thamiri orokorwo kaingĩ na kaingĩ nĩ tũmĩũragĩte no ikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai no age kwarahũra idea kana age gũcenjeria mũtũrĩre tondũ andũ othe maragĩkwĩnĩra magakwĩra rĩu atĩ Ngai nĩ aroka rũciũ gũgũcenjeria mũtũrĩre Lazaro atũrĩte hau na Ngai ndaũcenjirie na Ngai nĩ amũĩ na nĩ amũmenyaga na mũico mũthuri ũcio akua Biblia ĩrauga oirwo nĩ araika na agĩtwarwo direct ĩmwe kwa ĩmwe iruga-inĩ rĩa Ibrahimu gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu hau nĩho atwarirwo koguo tikuga atĩ thĩno atĩ no nginya ũikare wega aca aikara ũru gaikara wega werarĩra ũkenete narĩra wĩ mũkenu angĩkorwo nĩwĩkire ũrĩa wothe ũkwagwo nĩ gwĩka-rĩ gũtirĩ mũndũ wahĩtĩria werarĩra wĩ mũkenu ũngĩkuo ũngĩthiĩ kwa Ngai we bata nĩ kũgoca Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwenda ona mũno makĩria na kũmenya ena mũbango mwega igũrũ rĩa maica maku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku either maica-inĩ maya kana macio mangĩ mareka atĩa kana maroka tondũ andũ nĩ mahenirio mũno mũno andũ nĩ mahenirio mũno nginya ndũramenya we hatima yaku nĩ ĩrĩkũ aca